gutire mundu no umwe ungigwatia kwa kumenya bata wa guikarania hakuhi na mutwarithia wa nduthi wira utari mihaka no iyukitwo ni gicunjie kinene kia andu ethi na hakuhi o mucii uri mundu wa nduthi uri wihokeirwo mawira matiganite kuri utheri kana nduma. Wira wa nduthi ta mawira maria mangi ni uri miambato na miikuroko yaguo na kaingi aria mauhuragira hi no maurutaga mahitia na umuthi uyu tucerete maturi-ini kumenya uria andu maikaranagia na atwarithia a nduthi na muno aria maikaraga buroti-ini imwe kuria gukinyagwo utuku na gukaumwo tene na hau toro wa aikari ukau njugo ni inegene ria nduthi kwanja ta ki exhaust ta kiu kiao kiambaga toro nikio kiagirio ni kweherio nigetha at least ona akorwo ni cirathi cithie ciekuru tutirauga uru tondu nduthi ni njega na cio cituinukagia no inegene nirio turathura tondu ona ringi mundu ni kuinuka rainuka gwake mucii na broti iria ikaraga ri andu metoro no inegene nduthi iyo ndingiuka ekirite mamekaga inegene broti ringi mwitoro oguo mundu agoka ekirite inegene na ndarenda kumenya kana mwitoro agoka ekirite inegene kana no tumorie magagithimathimaga kurio makoragwo ari fan kurio ati nduthi ciao itathumuritwo exhaust nduthi iyo ndaraigua ta iraruruma koguo ni mamekaga inegene ringi riuru muno ona ithuĩ turaigua inegene riu ti riega ritiagĩrĩire na nduthi ugakorwo ati nduthi ikihituka uraigua tarĩ ndege yagera gũkũ thĩ. Nyingi cia nduthi ici ikoragwo iturirwo mituriro minene iria yukaga na inegene riri na riria mutwarithia wa nduthi aingira kihingo-ini gia gwake ti utamenyaga ni akinya no na ciana cia ngenge iria ikomete. Ciana ni iramagwo ni guthoma muno especially riria maraingira oguo buroti ni manegene mau no tumorie magathimathimaga inegene ona andu mahote kugia na thayu inegene ringi rithire sana tariu ciana ciahinga thukuru tondu riu ona hindi ino cihingite niguo inegene ringihaga muno riu ciana riri citiri thoma ringi me metha-ini magithoma nduthi ne tu na ni utuko riu ni turariga uria tungika. Ona kuri uguo mutwarithia ndakoragwo na wiki hari inegene riri kuona hingi mahingaga wira maria muthia na magakorwo maria mbere kurokera. No njurie thirikari imenye uria gwika andu a nduthi matige kunegenera andu ta riu nduthi ingitua mundu angitua kuinuka na nduthi thiini wa buroti eguthia anegeneire andu aria mariganitie nao buroti ningi akinya kuria aikaraga buroti eguthia anegeneire andu acio nginya ringi mutumia ugukomagiriria mwana ri gwakora mwana ni okirire. Inegene ria nduthi muno riendetwo ni anake anini nio mekiraga exhaust icio cia kwanirira ithuĩ tuikangitie matuko ri tutire na bata na inegene riu no tukiuria atiri tondu nikio gikeno kiao ri mundu akinya guingira buroti ri tondu kwina andu a mithemba miingi ri horia nduthi uki utindikite. Kuringana na jeshi ya nduthi inegene ria nduthi imwe rithondekagwo no ene aria marutanagia nduthi na itanya ria guthamaka na inegene riri riria kaingĩ ritagucagĩrĩria matu ma andu aingĩ. Andu a nduthi ni magĩire na mutugo itoĩ kuria waimire nduthi igithondekwo ri ithondekagwo na exhaust itari na inegene ni undu wa nyamu ikoragwo thiini cietagwo mafura. Riu andu a nduthi ni makinyire handu makiambia kurutaga mafura icio nigetha nduthi ikanegena inegene ritari riagiriru. Koguo no twihoe muno thirikari igeria uria ingihota gukinyira nduthi icio cirarehe inegene ta riu ni cirathukia andu matu cigathukia korwo ni ciana ukaigua ciana nini cirathi gukinya handu cikakorwo citiraigua ni kunegenerwo ni nduthi icio ta riu ungikorwo wina mwana ukuite haha ona muthi mukiaragia na customer mutingeiguana. Nie tani ndi muini riria ndathi kwanjiria gutunga rwimbo tondu ringi ndicitungaga utuku ri riria ndathi gutunga rwimbo ukaigua ningi ni mahura honi magerete na hau magambite utoe kana nduthi ici kana ni andu magirago kana ni guinuka marainuka ukaigua makunegenera ningi riu rwimbo rwakwa rugatharuka ani gutungaga. Ona kuri uguo aikari maruga mutugo uyu nduri watuma maremwo ni guikarania nao ni amu bata wao maundu-ini ma o muthenya ndungiunirwo ritho. Hari uria njiga niwe ukungirira kina kundehera oguo ngigira korwo ni thoko amuhurira thimu tumaheni mapunguze hau hakugaga ndikuna na ringi ndari hau maragie ma vitani ndi umwe njitaga na ngamura nduyuhe ni kurathuhitana akanjoya na akandengeria ngatwara thabuni handu ni thondeka mathabuni na ngacoka nguo iria ciikiragwo ni andu a nduthi ri
ona no umake tondu ni ona ndigagwo atiriri akuruta arute umake riu ona ndira cirahurwo we cikoragwo cia nyingĩ twĩkagĩra nguo nyingĩ nĩ ũndũ wa kwĩrigĩrĩria heho. Koguo andũ arĩa tũikaranagia nao Buroti no ndĩmoria atĩrĩrĩ, mũthenya wa Saturday nĩguo mũthenya witũ wa kũhũra nguo. Tafadhali hũraga nguo cianyu weekdays, mũkareka ithuĩ tũkahũra Saturday tondũ mĩcurio ndĩngĩtũigana ithuothe tafadhali. Rĩu rĩ tũngĩkorwo tũrĩ andũ nduthi atano thĩinĩ wa Buroti ĩmwe rĩ, na nĩ ũkũigua ciakwa ingĩaũra haha nĩ mũnara rĩ, rĩu mĩnara ya andũ atano nĩ ũkuona nĩ Buroti nĩ nguo icio theri gũkorwo kuo Saturday. Mekĩraga nguo nyingĩ mũno mangĩkĩra kuma Monday nginya Friday, Saturday nĩtwagaga gwa kwanĩka Buroti. Bũrũri wa Kenya nĩ wanjĩrĩirie kũiyũkia makinya ma bata ma kũnina nduthi cia inegene na njĩra ya gũthundũrwo kwa nduthi irahũthĩra hinya wa thitima. Mũhano wacio kĩambia kũhũthĩrwo kambuni-inĩ imwe ta ya ũtambia wa hinya wa thitima Kenya Power, na honge kĩũmbe iria iregete kũruria nduthi ici no hotage kuua ituĩka rĩerũ sekta-inĩ ya nduthi iria itarĩ rutaga ndogo gũthũkia marĩa matũrigicĩirie ona kana inegene rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ gĩtango kũrĩ aingĩ. Koguo no twĩhoe ona nduthi icio yauma ũrĩa yauma nduka ĩtĩkĩra ĩikare nayo ĩguo yaumire nduka. Tutige gũkoragwo atĩ kila saa nĩ gũtũrĩkagia nduthi oya ikaikara ũkakati exhaust oya thiĩ thikũ cigana ona waigua ũguo ndĩraruruma wega ningĩ ũgathiĩ ũgatũrĩkia ũguo ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.